yes muthikiriria na mwiroreri witu ni thengio muno makiria haha ni haria tucemanagia twi gikundi kia Azi Praise na turagoca Ngai na tugamukenera muno makiria ni undu waku we uranyitanira na ithuĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa screens na turagoca Ngai umuthi otoria murona wega no toria muwe uria twamwirite ati gukorwo iri reggae edition ina demoririkani giki ni gikundi kia Azi Praise ina umuthi ni ndĩrona studio citu ni igemete wega o kugemama ina riri wa Ngai ni koretwo ri hamwe na ithuĩ ni ndĩrona mwena uria demoririkani na njira nguhi uria ni muiritu muthaka muno etagwo Femina ritwa riu riake ma na kio etagwo Kamara kana muthuri wa na umuthi na apology de ukorwo hamwe na ithuĩ me hamwe na Sam the Psalmist no turagoca Ngai mwena wa keys twinake umwe ndakoragwo wa rugeno itu kana ruthiomi rwitu akoragwo muikamba etagwo Mose na hari ugo thutha twina mwanake wa bass muthuri murungaru egwitwa Sam Wandukim na hari hage twina Kevin kana Kev niwe uria ukuite kioneki giki na hari mwena wa marefe tutikariganirwo mwanake uria mutungu muno thiini wa gikundi giki egwitwo Ken wa marefe tumwitaga Kenny Black na turagoca Ngai na ni uria ndirakorwo ngitabanio muthi ngitagwo Maina wa Gacoka na no kinjite Brown ni mwanake uria mweru muno kwao ino uria mutungu muno ni na muraihu muno muthi ni reggae edition na ni turagoca Ngai we uri na kaundu ureka no utige ndagika igiri ukiingira mitambo-ini nigetha tukigoce Ngai hamwe na tumuthathaie amen na tutanajia ni ngwenda tukorwo tukihoya niguo tutuike akwanjia awa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitoka mbere yaku hwaini wa muthi tugikugoca ni undu wa kanya gaka watuheire tukoragwo ha tugitungana na tukinyitanira na eroreri aitu niguo tutuike a guthathaia na gukumagia Ngai ririkana aria maratwirorera Ngai urotuikaga a kumahe kiria marabatara aricio bundles no kamaheaga mahinda mega na mitambo ndikarehe thina Ngai tugikugoca tugiguthathaia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuhahoya na tuacokia ngatho amen. Itana woko togamia
nigetha ũkĩgĩe na thayũ njĩra ĩyo noyo njega ya gũkũrehera umithio aranĩria na Ngai waku nigetha ũkĩgĩe na thayũ njĩra ĩyo noyo njega ya gũkũrehera umithio kũmũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie mahoya ma mũndũ mũthingu magarũranagia maũndũ kũmũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie mahoya ma mũndũ mũthingu magarũranagia maũndũ no gwakĩka ũrĩa kĩkaga makagwathĩ ngiri ng'ima na mwena ũyũ ũngĩ ngiri ikũmi mĩnyamaro-inĩ wa mwĩhoka no gwakĩka ũrĩa kĩkaga makagwathĩ ngiri ng'ima na mwena ũyũ ũngĩ ngiri ikũmi kũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie mahoya ma mũndũ mũthingu magarũranagia maũndũ kũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie mahoya ma mũndũ mũthingu magarũranagia maũndũ kũmũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie mahoya ma mũndũ mũthingu magarũranagia maũndũ gwakĩka ũrĩa kĩkaga makagwathĩ ngiri ng'ima na mwena ũyũ ũngĩ ngiri ikũmi mĩnyamaro-inĩ wa mwĩhoka no gwakĩka ũrĩa kĩkaga makagwathĩ ngiri ng'ima na mwena ũyũ ũngĩ ngiri ikũmi kũmũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie mahoya ma mũndũ mũthingu magarũranagia maũndũ kũmũhoya ũmũhoyage na ndũkanatigithĩrie
Agora uma quadra que era ilha, a quedar ao
mathina aria mamekaga ũru matikana makinyĩre aria thiku mamwetigĩrĩte mũnenehia hamwe na niĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega ina irũrũ hamwe Shamai mwone Ngai nĩ mwega Shamai mwone nĩ mwega amwĩtigĩri matiagaga kĩndũ Shamai mwone nĩ mwega Shamai mwone Ngai nĩ mwega Shamai mwone nĩ mwega amwĩtigĩri matiagaga kĩndũ Shamai mwone nĩ mwega Oi Jesũ nĩ mwega gũtirĩ ũhana tawe wĩ Ngai mũthemba mwega nĩtwagũtĩĩa ĩrũthime thĩno yake gĩa kũrĩa no arĩa mamũrongoragia matikaga kĩndũ gĩothe kĩega marĩ ethĩ kana ngũrũ ona maingĩ mangĩũka no arĩ mataithũraga akamenyerera mahĩndĩ mao ona rĩmwe matikũnĩka mĩrũthi mĩthĩno yake gĩa kũrĩa no arĩa mamũrongoragia matikaga kĩndũ gĩothe kĩega marĩ ethĩ kana ngũrũ ona maũru maingĩ mangĩũka no arĩ mataithũraga akamenyerera mahĩndĩ mao ona rĩmwe matikaunĩka Shamai mwone Ngai nĩ mwega Shamai mwone nĩ mwega amwĩtigĩri matiagaga kĩndũ Shamai mwone nĩ mwega ai nĩtwagũtĩĩa Jesũ
hotire tiga wajarageria katira gatiri one mekikaga niguo nyone wega tiga wari mwenawa gũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa icikia hotire tiga wanjaragĩria kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njawe tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Wahonirie ngoro yakwa na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njawe tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri.
Oh,
Neguo
nĩ Ngai hau tũkinyĩte nĩ Ngai. Yes. Tũragoca Ngai nĩ gũkorwo wanyitanĩra hamwe na ithuĩ, na within a few minutes nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa andũ maratwĩra mwena ũrĩa wa online, na first of all reke tu apologize nĩ ũndũ wa gũcererwo ũmũthĩ, na twakĩrĩkia tũcereirwo nĩ ũndũ wa technical issues, no tũrahoya Ngai na tũgetĩkia atĩ next time nĩ tũkageria na Ngai nĩ agatũhotithia twanjie mathaa marĩa twanjagia o kuma thaa 2 nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Na yes, tuone ũrĩa mwena-inĩ wa kũrĩa social media ũrĩa marakiuga, na ndĩmũririkanie atĩ tũkoragwo tũrĩ live kũrĩa mwena wa YouTube na Facebook. Ũngĩthiĩ hau at Azzy Praise o mũthenya wa mwambĩrĩrio kuma thaa 2 o nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ tũkĩgoca na gũthathaiya Mwathani. Kũrĩa mwena-inĩ wa live chat mwena wa YouTube nĩ tũrona andũ aingĩ makiuga, kwĩna mũndũ aretwo Cynthia Wambui arauga finally ako ndani. Tũkona mũndũ ta Beatrice Mburu andĩkĩte kĩnyamũ kĩngĩ haha gĩtangĩthomeka, ngwĩciria nĩ Kĩhĩmbĩrania. Aiya Jehova nĩ karibu. Aratuĩka kuga atĩ ni panic kwenda aje, arauga atĩ niko ndani, arauga thĩinĩ. Tukona Cynthia Wambui rĩngĩ akiuga atĩ nĩ wanjĩkire wega wanyonie mahoya. Asman Davis atuĩka wa kuga amen, ndaranyita rugeno no ũrĩa akiuga no augire amen. Tukona akiuga Ademan Media Solutions tuko site, kamũririkania o wega atĩ we ũrokorwo ũkĩenda live streaming o kana maũndũ mothe marahusiana na live recording, gwĩkĩra maũndũ ta mau, na nĩwe akoragwo agĩtambũrũkia ũhoro na mĩtambo ĩno na tabarĩra ĩno itũ. Na tukona mũndũ ta Paris Peter akiuga tuned in and getting blessed. Tukona Victor Kariuki akiuga being blessed live from KM. Andũ akũrĩa mwena wa KM kana Kenyatta Market makoretwo marĩ thĩinĩ na agekĩra tũmĩaki gũkũ nĩ mamĩaki maingĩ tu. Tukona mũndũ ta Ruth Maluti akauga getting blessed. Tukona Blessed Beatrice Nyaki akiuga wa igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Tukona mĩaki mĩingĩ. Charles wa Ithaka akauga sound please. Gũciri horo ũcio nĩ ndũkire wa kũrorwo. Gĩtaũ Ibrahim akauga amen, being blessed, thank you. Na tukona mũndũ ta Mũreithi Morris akiuga on fire na akauga congratulations. Oroho ndĩmũririkanie atĩ no ũkorwo wa gũshare live ĩno itũ, na Ngai nĩ arĩkoragwo hamwe wa gũkũrathima. Na gũkũ mwena gũkũ site kana gũkũ studio nĩ tũrona nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno. Nĩ tũkũrona andũ ta Big Sam me gũkũ ũguo nĩ maranyitanĩra hamwe na ithuĩ na kũgoca hamwe na ithuĩ. Tukona andũ angĩ aingĩ mũno gũkũ, andũ nginya angĩ itoĩ nĩ ageni. Nawe ũkoragwo hakuhĩ na Utukufu Sanctuary nĩho tũkorwo tũgĩthi live na ũkĩnyitanĩre hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ ĩno mĩhũrani ya Azzy Praise. Ndĩmũririkanie o wega atĩ kwĩna mũndũ ta Moses nĩwe akorirwo mwena wa Keys, na nĩngetwo Maina wa Gacoka kana Brown, na haha twĩna Kamara Patrick kana mũthuri wa Ann. Ann nĩ aheanire apology ndegũkorwo arĩ ho, no nĩ gũtuĩkaga atĩ andũ mahikithanio matuĩkaga kĩndũ kĩmwe. Tũrakĩona nĩ ũmwe na tũngĩhota no tũmwĩte Mr. Ann na tũgakĩgoca Ngai. Oroho nĩ tũrona twĩna Femina, tũkũmwĩtĩte Fena rita rĩa mbere no nĩ Femina, na tũragoca Ngai nĩ ũndũ wake. Nĩ mũirĩtu na ndakĩrĩ aragĩa mbete, na tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ona ithuĩ tũtikĩrĩ na mbete. Tukona mũndũ ta Wando Kim nĩ mũthuri, na tũgakĩgoca Ngai nĩwe akoragwo agĩkũgucĩria base na tũgakenera Ngai. Oroho nĩ tũrakĩona mwene kĩoneki gĩkĩ egwĩtwo Kelvin Mũnene, no akũrĩa gũkĩrĩ nyaga na bare kĩanda nĩ wa igũrũ kana bau. Tũgakĩona mwanake ũrĩa mũtungu mũno studio-inĩ citũ kana tabarĩra-inĩ ĩno itũ etagwo Ken Keiro, na tũrakĩgoca Ngai. Na Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega. Ndĩmũririkanie atĩ wega o wega tũgagĩkorwo haha mũthenya wa mwambĩrĩrio wiki njũku, no gũtuĩka wa kũnyitanĩra na ithuĩ na thĩinĩ wa wiki-inĩ. No ũthiage harĩa mwena wa TikTok ũgathiĩ harĩa ũkerorera video citũ at Azzy Praise, ũgagĩtuĩka wa kũrathimwo na ũgashare video ĩno nĩgetha ĩgagĩtuĩka ya gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka, ũgĩtũteithie kũhunjia mĩena ĩrĩa. Na oroho nĩ ngũriganĩire mũthuri agwĩtwo Cosmas, nĩ tũrĩga gũthiĩ rũracio rwake na nĩ tũragĩkenera Ngai tondũ nĩ aragĩkĩgĩa people, na Ngai agĩkĩrĩ mwega na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ gwĩciria nĩ tũgũkinya mũthia wa tabarĩra ĩno itũ, na
tugakigoca Ngai na tugakenera Ngai ni undu wa we muthikiriria ona mwiroreri witu ukirathimo muno aria me ngari ni njukui na me ngari-ini angi niko mekurugaga hakuhi irio icure na citingigicura ni undu wa mwathani na tugakenera Ngai ni undu wa gukuhe mbeca icio ciringi icio gibao cia bundles aria tutagikoragwo na wifi ni turakenera Ngai na Ngai amurathime muno na agituike wa kumwikega kwina muthuri ho kuriganirwe etagwo Muthee kana Gitonga Richman urageithio ni Kamara muno wi haria hothe ungigikorwo ri Ngai wa moyo aromurathima na akimwikage maundu mega. Ino ni tabarira ya As Praise Reggae Edition. Ukiumia giuku ni tugakorwo haha na mwaki muingi wa roho. Kamara wina kaundu kana no ndimerire Ngai amarathime. Amen. Twikithie ngoma wani wite kiumia giki nieke na kiu kingi wa ndaru ni nakatuiru ciothe tumuthirikanie kona kamia nguku ndagika icio cingi kimundu gikithie na guku Singapore gikiuma Kenya kiago biu o tukigia thayo. Amen. Ngamuririkania wega ithuĩ tukoragwo As Praise tukoragwo arata Ngai na thũ ya Shaitani yũru muno. Shaitani ndakoragwo handũ haha kana harĩa tũrĩ Shaitani ndangĩikara. Nĩ ngwaria muno na no njarie muno reke nĩ ũndũ wa mahinda tũgĩtuĩke a kuga kwaheri. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega o nginya kiumia gĩũku at As Praise. Nĩho kĩgoco na tucoke back to the roots of worship cia tene. Ngoro yakwa canjamũka na wĩtĩke kũina rwĩmbo tondũ Ngai e hamwe nawe ti Ngai wa kĩherithanio.